Agacokia ngatho muno ni undu waku. Thank you na muno tucokerie athikiriria aya twendete ngatho. Yes. Tondu mwaka wothe makoretwo me hamwe na ithui. Niguo. Tugatwarana tugatindikana tugatirithania. Matire matweherera. Koguo tukamendithiria mahinda mega ma thiguku. Ngai akurathime, Ngai akuonekanire. Na mwaka mweru maundu maria utanahota kuhingia. Ngai aguteithie nigetha ukimahingie next year. Niguo. Resolution we nacio. Resolution ndiagite. Cia mwaka uno nahingirie. Asa. Ngwiciria ndakinyirie nuthu. Nuthu rakegeririe. Ndageririe. No gukomatana resolution iriku. Toko resolution wigite ne ngani na nyama kilo. No tokoragia cia nyama. O vaici. Aja ririte tuhiu. Ni uria kahiu ka mbuciriri. Tondu mbuciri ndirathire ndirakora kahiu kahinjite. Kahiu kahiju biu. Ni ukamenya kahiu kau gatiaguriwo uguo. Ni kahiu gakireo kahiu ga kawaida. Kanorwo ri. Igagoka kahinjite. Kahiu kau gathia kwa kotithio turiaga. Koguo we no ukorwo rite tuhiu 16. Kana makeria. Ni rite tuna no endikire mukuru. Ukomatana ya nyama ihinda rigana atia? Nigere kone nyama muno. Miaka ikarite ni urite nyama muno. No tuhiu tuingi. Ndone ko muno ka sister na ria mboga. Ni. Uraje gwitwire iri ya nyeni. Ni ko muhe mundu tani ndoigire kuhana Danieli. Athura kuri ya mboga ni ugutura. Ni. Inye nyumra na tuhiu. Okay, utinire ihindi ugacoka atini ugapisi ga kahiu. Ni. Ari tondu ugitagwo kahiu ri. Koguo ndigiagatona mwiri. Aya gwikaririo ti koimo. Digaguthethuka kana make muno. Wekereria kuhoya Ngai no kereria kumweterera. Onawe no ukaina rwimbo rwa kuga ni wonete Jehova Ngai ni witu ithuothe. Atikuga ati riganiirwo niwe no ari kuririkana. Yes, na ndona andu aingi muthenya gatheti-ini rucini ruru. Akenya aingi ni marearia makoiga gutiri thiguku tukuria. Thiguku marauga kidogo. Na wathikiriria ri gaka niko kaundu karia gekuo ni njarangitie na andu kidogo kaigua mundu arakwira ni gutiri undu munene bangite guikara mucii na family yakwa turekiria Ngai egutuhe na niguo guo by the way niguo ndukeyurage kana witungumanie muno ni undu wa maundu mario tangihota tondu akondu ngihota ndungihota ati ndukende kuonia andu nigugura macoda ndugacindane na andu ona mwathie gicagi tondu menyaka ndihanaine no ko mwathi kuona aciari niguo ukaigua mundu akiuga aciari ni ngukite na thiguku akamanengera 10,000 ni wega kwanja ucio uraneana Ngai amurathime we nduri ati ukombe murataguo ugugithie gufuriza nigetha ati onawe ri wonanie ati ona no aneana kindu ndugetikire gucindana na andu ati ucokage Nairobi maguru na andu mangigucerera gwaku kazi ni kana andu a family no korwo mukuriaga ngima tiga gwitigira by the way maita maingi ni twiri tuhageria maundu tari uri merite tukuria ngima na tunyeni tutu na nocio tukuria menda kuma hau makarie reke marie tutikoyuraga ni undu wa maundu maingi tuguikara maica uria mahana ona savasi ciake menyererie kuri o muthenya na cikiruga faraini ri kuri andu maicire megwikorwo ureketie ngoima ndukarekie ngoima mwana waku Januari no igwa Januari kwaja Januari tigetie wiki imwe actually next week on Friday next week ihinda tari tugako tu Januari andu maze twata gukorwo tugithinde tugicire Januari ikuraya ni gukinyera kinya we wikare uria tukuhota ihinda ria Ngai no rigakinya niguo na aria angi makirekia ngoima Ngai yoka na kinyaniria maundu maria egukinyaniria tondu Ngai ni mwega ri onawe mahinda macio no ririkane ng'aragu ya miaka maingi ethiraga na nyungu iyo imwe ndukiuga ati hindirite miaka 40 nguria nyungu inya ndugira nyungu 40 nyabendeheria mwone na Ngai yoka muiganaga na aria na matuire marathimitwo nawe gagitaragwo wi murathime ucio ndo wa mbere ndaigua andu aingi makiuga gutiri undu megwika kahinda-ini giki gia thiguku na kaundu twagwetete ni kihinda rimwe gikorwo ki very lonely ungikohe murata ui niguo
especially andå aya matakoragwo rĩngĩ mũndũ ndarĩ mũtumia, mũndũ nĩ single, ndahikanĩtie ti mũhiku, na nĩ ũraiguire nginya agĩkwĩra ndirĩ na mbia cia kũinũka akorwo hamwe na andũ ao, nĩguo gũtirĩ ihinda rĩkorwo rĩronĩrĩte ihinda rĩa thigũkũ, tondũ no ko ũguo tũkugaga no ko kũrĩa guothe wĩikaraga andũ othe nĩ mahingĩte nyũmba magathiĩ, mũndũ ũyũ no igua nginya akwĩra ndarĩ bĩa, koguo mũndũ ũcio arĩ o hau hau nyũmba, koguo ahota gũtinda ehingĩrĩte o kanyũmba kau gake gacingo, ũngĩhota mwĩrĩ ũka tũrĩanĩre kanyamũ ũka gwakwa, ũngĩkĩhota ũka tũrũmanĩre kanyamũ, mũhũrĩre gathimũ, ĩni andũ nĩ maranĩrie, mũhũrĩre gathimũ mũriũ hana atĩa, tiga gũtinda wĩhingĩrĩte nyũmba tu, nawe ũngĩhota angĩgĩkorwo wĩika rĩ, warĩa kanyamũ karĩa ũkũrĩa rĩ, wĩhake tũmaguta to nginya ũhane thĩna waku, umĩre ũthiĩ woko, kwĩragwo wĩhingĩte wĩhake maguta, ĩni umĩre ũthiĩ woko, no ũgũre thuiti ya gũtanuka, ũthiĩ ũgĩtanukaga, Big G andũ mageciria nĩ ithagumio ũracokia rĩa ndũndĩro rĩa nyama ũtakĩrĩ mũndũ ũrĩmenya rĩa mũtura, ĩni no andũ othe no gũkaya marakaya, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra no wĩcirie atĩ andũ acio mandĩkĩtwo mawĩra nĩo mena maũndũ mega, tũrakaya ithuothe, andũ nĩ ahihinye nĩ maũndũ, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ũraigua kwanja aya nĩ mena pressure nene mũno, tondũ gĩcagi andũ othe moigaga J kahiũ witũ rĩ athire Nairobi, ona tũramũiguire Kameme, tũramũigua mũtiramũigua akĩrĩ Kameme, ũcio nĩ mwana witũ, nĩ mwana witũ ũcio, nĩ mwana witũ, ekaga content, twakarera na thĩna mũno, twakarera na thĩna kau rĩ, thimũ ĩgakĩoywo ĩkuma tataguo, tata wa rũgũrũ, mamaguo wake na ngobu, rĩrĩa kũrĩa ndithembe wengi, sister yaku wahikire Nyĩrĩ, othe nĩwe marahũrĩra thimũ makauga we to wĩ Kameme ũrarega gũtũikĩria nĩkĩ, tũtirĩ thigũkũ, na nĩma no ũkorwo nĩ wandĩkĩtwo kawĩra, no ririkane magoti ũrĩa mahana, rĩngĩ magoti wokire ũkĩgathĩkĩrwo tondũ nĩguo gũkĩhana, andũ aingĩ matĩnũkia kĩndũ, na rĩngĩ wena karũnio gaku, nĩ weciria sako kana bengi nĩ gũkwĩra ĩhĩ nĩwongererwo igoti rĩa NSSF na rĩrongererwo, nĩ ũkwĩrwo atĩ nĩ bengi nĩ twakũiguĩra tha ĩrĩ nĩ ndũkoe rĩu ndũkarĩhe rĩngĩ tondũ nĩwongererwo magoti, aca rĩu andũ no gũkira makirĩte tu, na angĩ makirĩte magĩetereire o mweri wa Januari, koguo na Januari nĩrongererwo maũndũ maingĩ, rĩngĩ nginya parking fee nĩrongererwo, ndĩrakinyia 500 matwendi, no no nyongerera gũtirĩ kũruta no nyongerera maũndũ mothe no mũcara ndũrongererwo, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ supermarket mũndũ agathiũrũrũka, ũkaigua mũndũ oiga gũtirĩ kĩndũ atĩ kũgũrania maindo, ũrĩa tene waiguaga atĩ andũ maragũrania maindo manene ma thigũkũ, ũgũrage anga mĩthemba 6 ya njuithi, ngũgũra ya pineapple, strawberry, ngaikũrũkagia cebaci na maũndũ gũtirĩ, ũraigua mũndũ athiĩ akagũra mũcere, o indo iria agũraga, rehe tũmaguta, rehe mũtu, o indo iria aramenya nocio cirabatarania, o ũrĩa gũikaire tũtikũhinyĩrĩria mũno, bata nĩ atĩ twĩ muoyo na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ no mekwagĩrĩra, no ti ithuothe, nĩ gũkĩrĩ arĩa marathimĩtwo, nĩ kũrĩ arĩa marathimĩtwo, nĩ kũrĩ arĩa Ngai onekanĩire, na no wega tũtingĩenda ningĩ gũkĩaga ithuothe, ũngĩhota we ũrathimĩtwo nĩ Ngai ũgĩtambũrũkie guoko rĩ, na ũtambũrũkie guoko ningĩ ũtegũgĩtotora rĩ, ukiuga nĩ mũramenya nĩ niĩ, to mũhaka wĩtotore, na thĩna nĩ mũru Ngai atũkũmĩre thĩna, ndaiguire kũndũ kũngĩ andũ maraheagwo kamũtu, no mangĩkaheo kamũtu kau nĩ ndaiguire andũ acio makĩherithio tarĩ ihera rĩũru mũno, mamba gwĩkithio PE nĩ anake, tondũ rĩu nĩo mekambĩ marerwo atĩ he mheshimiwa na nĩ aheana na nĩ agĩkire wega nĩ gũkĩheana mũtu, na ti mĩtu mĩingĩ ndũgecirie atĩ maraheagwo bado, no rĩu marerirwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkũhe mũtu rĩ, ũke ũtuonie nĩ ũrugaga ũke na meko, ũrute meko o kwanyu, ĩni ũthiĩ ũgĩre meko mũciĩ, ũke ũtinde nayo kambĩ, nĩkĩo ũrekana meko njetaire mũheshimiwa, ũkĩheo mũtu, amwe nĩ marakĩheirwo mũtu, no angĩ marokire na meko, macoka maraga mũtu, mũndũ arakinũkia meko, no thĩna nĩ ũyũ, ona kaũndũ karĩa ndĩronire rĩrĩ, to mwaka ũkorwo wĩna meko, no ũkorugaga na njiko, ũkue njiko kana riko rĩa ngũ, ũngĩrokire gwakĩria ngũ kambĩ-inĩ
oko hana chomera ona nie ndikana ko tautete kawira gaguthinga kiugo twathinga kiugo kia nguku gitoka kiki nurutete mawira gatuhete wira nurutete mawira maingi nginya guthinga cia thingite oigire ati kiugo giki giguthingwo nigetha giathingwo giacoka gikihurwo plasta ati anga urugari nguku ici cia mbere niciikiragwo mwaki urugari nduraga na gwakenja mutikenje ni mwendo muthie kianda gwake ni kundu guikurukiru muthie kianda biu ruini buri mukuwe tiri wa guka guthinga na ndo tiri gukua ri uroka ugaita ndo ngima no igwo ru kwanja urare waku kaigwa guko gukurekeka kaigwa iroru hane ciambia kwetha uroka ugaita ndo ukamiaga wecia utirwa guthinga igana atia katari marori maingi ugacoka kianda eni na riu ri kawira kau na ithui nigetha gatikore ri no twarihitie raithi ona tugicoka tugikinya tukiona atiri wira uyu gutie kindu tukona no tondu turendu twi turute tugithinga twathinga ri utuko kiugo kiu no giakigwire ni wi kamwathinga mugikunyaga ndoro kuhuta mukaria utakirite kindu kiuga ni ndigukigira mbia tende ni ndie na family tugibatiĩ gũgwĩtaga gatonye son of the soil kiuga ni kugira tondu riu na kiugo kiragwire mundu ucio ni gutuhura muthuri twae nake wahete wira tondu ndae mundu wakwa moko akiuga he ni haria nginyite ri ni ngugire ndakunjuraga njurage ndakunjuraga athigwetia wira momomo ndegugicokera ni ukune tubesa tunini twakugura mutu athire akira mundu twirithinga riu ona kono igana ri inengere riu ngakigurire family yakwa mutu wakwa gutire kindu tugagike muri atiriri urenda kuga ingiuka gwaku hingure firiji ndiri onaki ndiri kindu ke firiji iwikaga ki iranywa thitima buri yani nake ucio ona firiji ndari amiona akimwira firiji iranywa thitima buri na kindu andirikania iri ndaihetwo nguo ndaiywo nguo ndaikaraga single room ndaiywo nguo ri ngĩthiĩ kwĩra madamu ũngĩ twacemanagia nake mũcemanio ngĩmwĩra nimechelewa kwa sababu nguo zangu zimeibiwa akĩnjũria mwizi aliingilia kwa balcony ama rĩu wĩtĩtie mwanake nĩgetha ũmwe mũtu ũmwe ũmwĩtĩtie meko rĩ na ndugaga na ngũrĩ riu urenda geke atia acoke kwanja age mutu eke atia oke akimwaki kambi age mutu anyway akoni urenda guteithania teithia andu utekumahe mikana miingi utekumahe macondition maingi gutire mundu wenda kuhoya ni thina utuma mundu ahoye alafu amekithagia pisia anake cieko ngemi ngatheti ya People Daily ngatheti na maundu maingi kiriro gia ciari ni undu wa kirathi giki gitagwo gia senior school aciari ndaigua maririte kurira aingi nie actually thimo iria nyitite nyingi ni cia aciari makiuga mbu no he undu umwe ngwenda kwira aciari na maundu maya mamwe ma thukuru no wega kumaragiriria ciana itari ho ungiuka wonithie mwana waku niguka hau ha thukuru kuria metitwo no ungiuka wonithie mwana waku we ni urahitukite biu na thukuru uyu wetwo ni thukuru useless riu kindu he kindu ngikorwo wa mwikira hakiri-ini kwanja kungikinyanira ndanahota gucenjia thukuru iyo thukuru no ye guthomera uko mwirite riu kuria gutiri undu kuhana wahota ukorwo ni wamuraga ngoro ro kaundu we kungithie uguo kwa gukinyanira ni acenjia kungi ati ni tondu to mwaka ahote tondu ti othe megucenjia by the way gutingihotekeka ti othe megukorwo magicenjia na ndiko aciari no maragie maundu maya uguo na hau keheri-ini ona mukionaga cukuru ire mwana wanyu etitwo tio murendaga na ona no ko mureciria ti njega kuringana na uria ara performete ha ndirari horo wa ciana iria rahitukite
mwana mandukite orari yathiretwo ndu iretwo nituramĩarĩrĩirie ira iretwo below expectation ri maita maingĩ onake nĩ akoragwo agĩciria ndiratanya mũno ĩtondũ nake nĩ aramenya ndiragĩthiĩ cukuru no rĩu ndĩmoiga mwana ũyũ nĩ aretwo cukuru njũru mũno ĩno nĩ cukuru ĩrĩkũ rĩu nĩ mwamwĩkĩra hakiri icio koguo maũndũ maya mamwe marĩrie na haha no na kũrĩ ũguo kũrĩ aciari amwe mena kĩrĩro genuine ngathĩti-inĩ ndona mũciari aroiga mwana wake athomagĩra Kilifi County. Kilifi County. Aracoka aretwo thukuru wa Day Homa Bay. Day school? Nĩ Homa Bay. Ũcio no kĩmũgũrĩa mũithikiri rĩ. Wathiragire na Concord. Agĩcoka na gĩbara gĩtheri. Aretwo thukuru wa Day Homa Bay ĩyo ĩ ngathĩti-inĩ. No ndĩracokire ndĩrerwo ũhoro wa mũciari wĩna mwana Kikuyu. Na etetwo thukuru wa Day Kitui. Hoti haraihu okirigithania Kilifi na koguo aciari amwe mena cases very genuine yes oguo no kũrĩ ciana imwe irekĩte wega mũno ũkaigua out of a possible gwĩcia point iria mwana angĩnyita nyingĩ biũ anga nĩ 72 ũkaigua mwana ena 69 mwana ena 70 na etwaga thukuru ke hau ũguo kande rĩngĩ aciari acio magakĩigua nĩ megũkĩenda gũgĩcenjia kĩrĩro nĩ kĩingĩ mũno gĩa aciari no niĩ ndamenyire nĩ gũkũgĩa mathĩna maya ndamenyire kũgĩa mathĩna maya hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire atĩ kũrahũthĩrwo formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na maũndũ ma CRA kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya ũgai wa kĩgĩna ndaigua ũmenye kamĩtĩ ĩno ya maũndũ maya ma ũgai wa kĩgĩna still maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna nĩ maũndũ andũ matũraga moigaga nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo wega na makauga atirathi wega handũ andũ nĩ moigaga ũguo atirathi wega tondũ hihi ũritũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo population andũ nĩ moigaga no ũkorwo nĩ ũngĩongereirwo no ũgagĩkora he andũ mena ũritũ ũyũ wa population magacoka gwathio nĩ warie wa county andũ acio makagunĩka koguo mena kaũndũ kangĩ bado karamaguna ũgacoka rĩu ningĩ ũkaigua atĩ gwathio nĩ poverty index atĩ kana county yao nĩ nyũmũ nĩ ngũmĩre ũkaigua andũ acio no magunĩka ũgakora andũ acio mena tũ advantage tũigana ũna koguo no ta experiment ĩrĩa ĩni so ũgacoka rĩu ningĩ Kenya mbegũ ĩrĩa maũndũ maya ma ũgai wa kĩgĩna gũkĩgaywo mbeca rĩ atĩ ũrĩa county cikũgaĩrwo kana makĩrora maũndũ ma ũkĩa rĩ ũkaigua marori atĩrĩrĩ we wĩna maĩ ma mũberethi mokaga nginya nyũmba bara ya Rami ĩ hakuhĩ thukuru ĩ hakuhĩ nĩguo ũrĩa hau haya ke ngũhe mũhiano he mũndũ ona ndarĩ wĩra aikara Gĩthũrai Gacingo ngoroba ya gatandatũ kana ya kana ona kanyũmba rĩ ha 15,000 kanyũmba gaka rĩ no anga gũkire na rũĩ Gĩthũrai aca ithĩ gatirĩ na mũberethi mũberethi ndio twete maĩ nginya nyũmba harĩa hakorio atĩrĩrĩ maĩ me nyũmba akerwo tik census agacoka akorio atĩrĩrĩ bara ya Rami hakuhĩ nĩ weria maũndũ ma infrastructure ma maendeleo akerwo atĩrĩrĩ kwanja ũyũ bara ya Rami rĩ amĩonage ndirica-inĩ agekĩrĩrwo tik cukuru ĩ hakuhĩ hau thutha wa nyũmba yake hena gathukuru akerwo kwanja thukuru ĩ thutha wa nyũmba tik no naigua ikaga Gĩthũrai kanyũmba Gacingo akerwo ũyũ nĩ mũtongu mũno ũcio rĩ ona korwo nĩ no tũngĩauga exceeding expectation akerwo nĩ mũtongu mũno koguo agatarwo nĩ mũtongu no ti mũtongu mũndũ nĩ mũthĩni actually ndarĩ kĩndũ nĩguo ona irio nĩ kũgũra agũraga gũtirĩ kĩndũ arĩ ona nyũmba ĩno ti yake no tondũ wa tũndũ tũtũ tuothe akerwo nĩ mũtongu ũgacoka gwathio kwĩ mũndũ ũngĩ ena ngamĩra 400 na ngamĩra ĩmwe yuma ta Probox ngamĩra ĩmwe nĩ kĩndũ 500 ĩyo nĩ ĩrĩa hĩnju yuma 7,000 ngamĩra ĩrĩa ĩregete maĩ nĩ mana 7,000 ũguo ena mbũri 1,000 mũndũ ũyũ rĩ akorio atĩrĩrĩ ena maĩ ma mũberethi aca ngamĩra bocio itinyua maĩ ma mũberethi ona cio nyunyua maĩ ma rũĩ akerwo atĩrĩrĩ aca ndarĩ na maĩ ma mũberethi thukuru wĩ hakuhĩ wĩ hakuhĩ wĩ haraya tondũ mũndũ ũyũ mũgũnda wake rĩ nĩ mũraihu koguo thukuru wĩ haraya akerwo ca thukuru ndĩrĩ hakuhĩ hena Rami of course ona ndangĩenda Rami ngamĩra ndĩngĩgera Rami ngamĩra ndĩrĩ ya Rami akerwo ũyũ nĩ mũthĩni mũno no igua ũtongoria naguo no ũyũ wa Gĩthũrai nĩ erwo nĩ mũtongu anyway ĩrĩa ndaiguire nĩ formula ĩrahũthĩrwo no ndamenyire aciari no megũgĩcaya harĩ ndũ matheri no megũcaya na mũtambo kũratuĩka nĩ mũgeni koguo mwĩtĩkĩre mũtambo ũcio ira ũratindire ũwĩthĩ
aciari maeritwo mekuheo ihinda rĩa thikũ mũgwanja nĩgetha mũndũ acenjie either pathway kana acenjie thukuru. Aciari aingĩ arĩa ndĩraragia nao mathaa ma kĩroko marathire thukuru tondũ ũracenjerio thukuru gũthiĩ thukuru ũcenjerie thukuru maratinda kũu metereire maikarĩte ũguo. Nĩ mũtambo ũrakĩharaganĩte. Mũtambo ũrorio kauga ca gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩ thĩna wa mĩtambo tondũ na wacandiũka nĩ ũharaganaga watũraga ũharaganaga onaguo mĩtambo mĩingĩ gũkũ nĩ ĩharaganaga. Ĩno ũngĩ ũraharaganĩte wa kĩrĩa wa gũkũ Huduma. Ona Huduma nĩ ũharaganĩte. Wa eCitizen kidogo wa kĩrĩa wa maũndũ maya ma smart DL. Okay. What the big reasons? Aya gũkũ gwĩ thĩna wa mĩtambo kũharagana. So aciari matindire metereire. Manacoka marathiĩ mũtambo ũrahingũka. Aingĩ maranjĩrire atĩ macoka mekĩra rĩu atĩ rĩu kũrĩa mwana angĩkorwo nĩ ekwenda gũcenjia thukuru athiĩ marerwo inokai rĩu mweterere tũkamwĩra nĩ atĩa. Ũririkane angĩkorwo mwana waku ũrenda kũmũtwara thukuru ciĩtagwo cluster 1 weterere ndeto yo kuma ĩrarũmbũiyo nĩ ministry ĩrarũmbũiyo nĩ headquarter ĩrarũmbũiyo anyway reke tweterere tuone ũrĩa gũgũgĩikara no na thikũ no mũgwanja kana cirongeirwo thikũ nĩ mũgwanja nĩguo kũratuĩka. Yes. Kwambĩrĩria ira mweri 23. Koguo nĩ mwaka ũkĩrũga. Na mũtambo ũrerwo atĩ ũkũhingũrwo mathaa 24 peke yake. All day for the 7 days. No angĩko thikũ nyingĩ ũkorwo wĩ mũhanaganu rĩ koguo tũgĩtare nĩ thikũ ta igĩrĩ ndwĩra no mwĩrwo nĩ thikũ mũgwanja ũhingũrwo thikũ igĩrĩ maita maya mangĩ ũrerwo nĩ mũhingũka kumbe nĩ mũhingi. Wĩ mũrutwo ũrenda kũgĩa na gĩthomo kĩega kĩrathomithanio nĩ arutani mena global qualification na ningĩ ũthomere kũndũ kwĩna facilities iria ciothe ciagĩrĩire nĩ wega kwĩyandĩkithia na Zitech University.